nĩ tũrenda mũno kũnyitanĩra na arĩmi othe nĩ ũndũ wa ũrĩithia ũyũ tondũ nĩ ũtuĩkĩte challenge mũno kũrĩ arĩmi nĩ ũndũ wa kwagaga ũcaũri. Rĩu ithuĩ nĩkĩo tuonete tũke gũkũ show tũthomithie arĩmi nao nĩ ndĩrona nĩ merutĩire mũno, nĩ mokĩte study-inĩ citũ mũno, tũkamathomithia ũhoro wa ng'ondu, kĩrĩa cirĩaga, ũrĩa ciendaga, na nginya tũkamathomithia nĩ twendagia mũndũ ũrenda kũ-breed ng'ombe na ona mũndũ ũrenda kũ-breed ng'ondu. Na ithe tũtarĩrie tũrona ng'ombe ici nĩ cia iria, tũtarĩrie mũrerere wacio, nĩ breed ĩrĩkũ, mũkamaga hihi maita maigana, maũndũ ta mau ũguo. Ng'ombe citũ Wangũ kahinda gaka tũkamaga ng'ombe maita merĩ, tũgakama kĩroko thaa 10 tũgacoka tũgakama hwaĩ-inĩ thaa 10. No tũhũthagĩra macini tondũ ng'ombe citũ nĩ nyingĩ, thaa ici twĩna ng'ombe 150, nĩkĩo tuonaga nĩ wega gũkama na macini, nĩ tũgũkama na ihenya na macini nĩ ĩhotaga gũkama wega. Ningĩ no tũrathomithia arĩmi ũhoro ũrĩa maintenance ya macini, ũrĩa ũngĩhota kũrigĩrĩria mĩrimũ ndũkae gũtambia kuma ng'ombe ĩno nginya kũrĩ ng'ombe ĩrĩa ĩngĩ, nĩguo mũrĩmi ndakae gũthiĩ hathara nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa twĩtaga mastitis. Na hihi tũtarĩrie ng'ombe iria cigũkũ, ng'ombe ici nĩ mũthemba ũrĩkũ na nĩ rĩera rĩrĩkũ cigĩkoragwo atĩ nĩkuo cigĩkorwo cigĩka wega? Ng'ombe cia Friesian hasa iria twĩ nacio, twĩna Holstein, na Holstein gũtirĩ handũ ĩtangĩhota gũ-survive. Bora harĩ wega, nĩ yakĩirwo wega, no mũno ng'ombe ici nĩ tene tũiga ciarithagio kũrĩa kwarĩ na thũngũ White Highlands, no rĩu mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũtaaramu ũingĩhĩte nĩ tũhotete gũthomithia andũ na andũ nĩ mathiĩte ũguo makĩohĩgaga makahota kũrĩithia kũndũ guothe bora environment ĩkorwo ĩ favorable. Nĩ tuona oho mwĩna mbũri cia manyoya, hihi mbũri icio nĩ irĩkũ? Tũmenyerete mbũri cia merino thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndona mũthemba ũcio hihi ti mũthemba wa merino, hihi mbũri icio nĩ irĩkũ na nĩ manufaa marĩkũ ikoragwo nacio kũrĩ mũrĩmi? Twĩna mbũri mũthemba wa Coriander ĩkoragwo ĩ cross na ĩkoragwo ĩ dual purpose, nĩ ya manyoya, nĩ manyoya maraihu na maingĩ na nĩ njega mũno ya nyama, nĩ ĩrĩ nyama tender. Tena Coriander nĩ nenehaga mũno ũndũ atĩ mũndũ akĩiga biacara ya butchery ĩmwe ng'ondu nĩ gũkorwo na kilo makia ma kilo 90. Ũguo ũngĩtara kilo 90 ũthĩnjĩte butchery harĩa ũguo nĩ ũkuona kĩndũ kilo tuge 50 kana ona 45. Ũguo ĩna faida nene makĩria, nĩkĩo tũrathomithia andũ marĩithie ng'ondu ici na no cross, tũtige kũrĩithia ng'ondu iria cia tene, tũrĩithie ici exotic na nĩ njega no ikorwo na faida nene makĩria. Na hihi nĩ tũgĩthiĩ na mbere na show ĩno, nĩkĩ ũngĩrĩra andũ marĩa maroka thĩinĩ wa show moke kuona thĩinĩ wa kĩbanda gĩkĩ kĩanyu kĩa Wangũ Embũri? Kĩbanda gĩkĩ kĩa Wangũ Embũri tũngĩenda moke mone ũhoro wa dairy character ya ng'ombe ĩrĩa njega ũngĩhota gũkama kahinda karaihu, ng'ombe ĩrĩa njega ũngĩhota kuona iria kahinda karaihu ĩtarĩ na mathĩna. Nĩ tũramathomithia ũhoro wa mũkamĩre mwega. Ng'ombe ũngĩkorwo nĩ ĩraruta iria rĩingĩ nĩ ĩkoragwo na challenges mũno cia mastitis ũngĩkorwo nĩ weka mistake. Ũguo nĩ tũrathomithia andũ ũrĩa ũtheru na mũkamĩre mwega na mũigĩre wa ng'ombe njega nĩguo tuone faida tũtũrane hamwe. Thengio mũno Irũngũ. Ĩno no stand ĩmwe ndakorwo ngĩthiĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcimuna, nĩ tũgũkorwo tũkĩhungura thĩinĩ wa stand ingĩ nyingĩ, kuona atĩ thĩinĩ wa monanio maya kũrĩ na onania makĩria wa 100 mũno makĩria nĩ maũndũ ma tekinoronjĩ, mawĩra, maũndũ ma macukuru, maũndũ ma biacara, ona maũndũ ma ũrĩmi wa mahiũ, maũndũ wa marĩmi ma mĩmera, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka gũkũ nĩguo arĩmi ona arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao tuone kana nĩ makorwo makĩona umithio wa monanio maya, kuona atĩ nĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa makoretwo makĩonanio na gũcokereria kwamo nĩ kĩguni kĩnene mũno, kuona atĩ nginya mũthenya wa wetano mathukuru maingĩ nĩ magakorwo namo magĩkinyia gũkũ nĩguo namo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩthoma maũndũ marĩa megũkorwo makĩonanio gũkũ. Kahinda-inĩ gaka County Commissioner wa nĩwe gũkorwo kĩhingũra monanio maya na nĩ hĩndĩ arathiũrũrũka thĩinĩ wa stand icio nĩguo nake gũkorwo akĩmenya nĩ amekinyĩtie mwena ũyũ. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio o ta ũrĩa makoretwo magĩtarĩria na andũ othe nĩ morĩtio makorwo magĩkinyia monanio-inĩ maya nĩguo makorwo magĩthoma kuona mbura nĩ ĩringĩte. Kuma gũkũ thĩinĩ wa stand ĩno ya Wangũ Embũri, gũkũ nĩ Agricultural Show ya Mount Kenya taũni-inĩ ya Nanyuki, gĩgũcokia kũrĩ Mwaniki. Faũlũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nanyuki, na tũgĩthiĩ na mbere meharĩria ma mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka no mathiĩte na mbere kĩharo-inĩ kĩa Embu Stadium mbere ya mũthenya wa kana wa kiumia gĩũkĩte. Maabithaa a mbirarũ no matwarithĩtie meharĩria mao ma gũgacanjamũra mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria thĩinĩ wa mambura maya ma 60. Mũnene wa mbirarũ Francis Ogara, gavana wa Embu Cecily Mbarire na mwandĩki mũkaru
ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo nĩ amwe arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kũnyabara ũrĩa meharĩria maratwarithio na mbere. Mwandĩki witũ Dennis Fundi nĩwe wĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Embu Stadium. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ we Fundi, angĩkorwo ndũranjigua tũmenyithie ũrĩa meharĩria mahana mbere ya kiumia gĩũkĩte. Okay, nĩ wega mũno kuria wa Gĩcimo gwĩ studio mbuge kavinda rega kana tũgũrona nĩ thĩinĩ wa kĩgwanja kĩa Moi Stadium barĩa mebarĩria magũkũngũĩra mambura mauma 60 mavukuma mũthenya ũrĩa bũrũri wa Kenya wagĩrĩire wĩyathi marathiĩ na mbere kavinda rega kana tũgũrona ino nĩ ciana nini iria iratanywo gakorwo igĩkenia ageni aitio mũthenya ũcio marathiĩ na mbere kũbarĩrĩrua nĩguo makavota gwĩka maũndũ ma kũringana na mũtaratara ũrĩa ũkathĩkĩtwo na mbuge thĩinĩ wa kĩgwanja gĩkĩ maũndũ manini marĩa matigarĩte nĩguo gũtigĩrĩra gĩkinyaga mũthenya ũcio maũndũ makorwo me sawa na marathiĩ na mbere na kũthondekwa mwena ũyũ wakwa wa ũmotho nĩ kwa rangi irathiĩ na mbere kĩbakagwa ya marangi ma bũrũri wa Kenya na makĩria ũguo mwena ũyũ wa igũrũ no rangi no irathiĩ na mbere ikĩbakagwa na gũkũ nĩ igũrũ rĩa maũndũ mengĩ matagũthondeka manjĩ ũndũ ũmwe na gwĩkĩra itĩ iria iratanywo andũ arĩa magakorwo magĩikarĩra na matharĩ mairoko mũnene wa majeshi gũkũ bũrũri-inĩ nĩke Francis Ogola vamwe na atongoria engĩ vamwe na gavana wa kaunti ya Embu matwĩkire kũroria ũrĩa mebarĩria mama marathiĩ na mbere na Ogola no twĩkire wa kũroria ngwarinde ya mbirarũ cia KDF ũriga kũrigĩka mũthenya ũcio na mbuge maũndũ mama mothe mekirwo kũringana na ũrĩa magakorwo mũtaratara ũrĩa magakorwo kĩrũrwo mũthenya ũcio na mbuge no twĩkire wa kũroria ũrĩa mbirarũ no ciĩbarĩrĩtie na makĩria moguo ndege mũthemba wa njeti na helicopter nacio ciatuĩka cia kũvĩtũka igũrũ rĩa kĩgwanja gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtina ũndũ ũtigĩrĩrĩtwo na rĩngĩ mũtaratara ũrĩa ũgatũmĩka mũthenya ũcio nũrarũmĩrĩrĩka na mbuge mambura ma madaraka ma mwaka ũyũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa kaunti-ĩno ya Embu nĩ magũkũria kana muoroto waguo nĩ magũkũria biacara iria nini na iria cia gatagatĩ na koguo kwambĩrĩria tarĩki 26 thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Moi kĩa University ya Embu gũgakorwo kwĩna monania ma biacara marĩa maratanywo kavingũrwo nĩ President William Ruto na kuvingwo nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua mũthenya tarĩki 31 mũthenya ũmwe tu mbere ya mũthenya ũcio wa madaraka na koguo mevarĩria mothe na kũringana na twaranĩrĩtie na commission wa gĩtaro kĩa irathĩro rĩa bũrũri nĩke Paul Rotich nĩ atĩ mevarĩria mothe ĩgĩkinyaga mũthenya wa Jumaa kiumia gĩkĩ nĩ makorwo na koguo marĩa manini mo marekonwo atĩ maũndũ mothe mabatiĩ korwo matanyĩtwo gũkorwo mathirĩte mbere ya Jumaa ya kiumia gĩkĩ na mbuge nĩguo gũtigĩrĩra mũthenya ũcio madaraka gũtina maũndũ marareta gacagaca na mũtũrĩre wa mwenge ndũrarũngama nĩ kũthondeketwo njĩra ciganano iria igakorwo ikĩvĩtũkia andũ maumĩte Nairobi na mathĩtie kaunti cia Tharaka na Meru kana arĩa makorwo mavĩtũkĩte mwena wa Runyenje kwĩna barabara cia kũvĩtũkĩria andũ rũterere rwa tauni ya Embu na makĩria mũgũrĩ gwakorwo kũigĩtwo maabitha borithi arĩa magakorwo makĩmonereria barabara iria magakorwo magĩtũmĩra makĩria noguo nĩ kũthondeketwe nĩ gwĩtĩkanĩrĩtwe na bũrũri biacara akaunti ĩno kuona nĩ metĩkanĩrĩtie nĩ makavinga biacara cio nĩguo gũkonekana kĩgwanja kana igwanja cia kũiga ngari cia andũ arĩa makorwo mekinyĩtie gũkũ kĩririkanagwa andũ 12,000 nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa mbura mama na makĩria moguo thĩinĩ wa ituo cia ngari cia matatũ onacio nĩ igakorwo ivingĩtwo nĩ monetwo kũrĩa magakorwo makiga ngari icio nĩguo thĩinĩ wa ituo icio andũ mwĩingĩ gakorwo ikarĩte na gũkorwo kĩrũmĩrĩria mambura mama kũvĩtũkĩra njĩra cia TV igakorwo cigĩtwo kũndũ kũu na koguo mbuge twĩ wa reporting ngenyanĩru ya ũrĩa maũndũ magakorwo makĩgarĩra mũthenya ũcio iratanya gũkorwo ĩkĩrenganĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩte maũndũ mama mũthĩ matharĩ ma thaa 8 na nuthu na koguo nĩ tũgĩkinya kũu nĩguo kũvia reporting ngenyanĩru ya ũrĩa mũtaratara ũviano wa mũthenya ũcio kuma gũkũ kĩgwanja kĩa Moi Stadium nĩ Peter Dennis Fundi nĩ aracokia mwaro kuwe Gĩcimo. Thank you Fundi kuma kũrĩa Embu na nĩkuo mambura ma madaraka magakorwo magĩtabanio kiumia twerekeire mweri wa gatandatũ. Tũgĩthiĩ na mbere gũcerithĩrio harĩ kũrekererio gwa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti rĩu nĩ gũthararĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa kaunti na gĩcunjĩ kĩnene mũno makĩria gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte atĩ marorete gũkinya mũthia kuona kĩondo kĩa mbeca na iria makoretwo makĩhũthĩra kĩrathio na mbere na gũkundera na ũguo thirikari nene nĩ ĩbatiĩ gwĩcũrania kerĩ na erekererie kĩgĩna gĩkĩ. Badilisha akinyĩrĩirie na kuga atĩ maũndũ mangĩikara ũũ gũtarie maya kũhinga motungata. Rĩu ũhoro tũngĩenda kuga nĩ atĩ counties ihinda rĩrĩ nĩ tũrahetũkĩra ihinda iritũ mũno nĩ tondũ tarĩu tũkirie kũhinga mwaka na nĩ twaheanire mawĩra kũrĩ suppliers na makĩruta
riu ni maroka rĩngĩ kũgĩra mbeca ciao no nĩ tondũ tũtikoretwo tũkĩona mbeca kuma thirikari-inĩ nĩyo kwagĩrĩire andũ acio nĩ marathĩnĩka mũno na tarĩu nĩ tũramenya ningĩ third quarter ĩno yarĩka mbeca icio igũka icereirwo rĩngĩ icoke na rĩngĩ tũkahũrwo mũno nĩ aikari makĩrigwo kĩrĩa gĩtũmĩte rĩngĩ twagũkorwo tũhũthĩrĩte mbeca icio na nĩkĩo tũrauga thĩna no nginya thirikari nene ĩtĩkĩre gũkua mũrigo ũyũ na controller of budget atige kwandĩka report ya kuga atĩ county nĩ iracokia mbeca kana iregete kũhũthĩra mbeca tondũ already ithuĩ twĩna fairo nyingĩ mũno twagũkorwo tũrĩhĩte ici cia kuma 500 nginya bilioni 1 no ũgakora thaa ici mbeca citũ iria tũtarĩhĩtwo ta kaunti ya Nyandarua nĩ bilioni 1.2 na twatigia thikũ 5 twatigia mweri ũmwe mwaka ũyũ wa 22-23 ũguo mathĩna mau nĩ macokete gũtũhũrithia magavana mũno na no twende kuga mũbango ũcio cenjio angĩkorwo thirikari ndĩkũhota kũrehe mbeca iria rĩagĩrĩire nĩ agĩrĩirwo kwĩyaria na uge mahĩtia nĩ mao no ti maitũ ithuĩ magavana. Thĩna ũcio ũtũ-affectĩte tondũ rĩu andũ angĩ nĩ manjĩtie kwaga confidence ta rĩu harĩa andũ tũrahete mawĩra marĩa tũraheanĩte mwaka ũyũ contractors kuma 10 na kĩndũ matina report tondũ nĩ manjĩtie kwaga confidence na counties no heani witũ wa ũguo no ihinda rĩagĩrĩire nĩgetha rĩha ũrĩa magĩrĩire tondũ angĩ makoragwo mena mawĩra marenda kũruta ma ciana ciao ma school fees nĩcio marĩaga ũguo nĩ tũtuĩkĩte affected tondũ andũ arĩa twamahe wĩra maga convince mbeca icio likely nĩ gũcoka igũgĩcoka. Rĩu harĩa hakinyĩte nĩ kuga atĩ rĩu tondũ ũyũ nĩ ũhoro wĩ katiba-inĩ atĩ o mweri tũreherwo mbeca iria twagĩrĩire nĩ tũkuĩte mũrigo ũyũ kwa ihinda inene na nĩ gũkinya handũ rĩu tuge ciigana nĩ ciigana handũ ha gũikaraga na aruti tũrĩ na mbeca ciao na thibitarĩ ikaga ndawa makona ta tũtaragũra nĩ gũkinya handũ maũndũ mau tũhinge mawabici nĩgetha thirikari ĩtĩkie ũguo tũramera atĩ nĩ tũrahĩtũkĩra ihinda iritũ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩkĩka nĩ mũritũ service ta cia thibitarĩ nĩcio itũmaga tũkorwo twĩyũmĩrĩirie otherwise korwo nĩ maũndũ mangĩ tũngĩahingire tene tondũ rĩu nĩ tũrakĩona rĩu rĩ arĩa megwĩte mĩoyo yao no andũ aitũ nĩo matũthurire rĩ tũkeyũmĩrĩria hau na thĩna mũnene mũno na no ihinda nĩ gũkinya rĩu tũkiuge either nĩ tũkĩheo mbeca kana aya na magavana matiganĩte nĩ magĩkoretwo makĩheana mũkana wa kũhinga motungata mothe ma kaunti ona maga gwĩkĩrĩrwo mbeca. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtigĩra tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Tũgũcemania rĩngĩ wona ciehanda wega thaa 7 kĩhanda Mũnyuge nĩ ngũcokereria na mohoro gĩtaũ. Kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera kwĩrorera Karavĩconi ya Kameme TV.